Thukuru-inĩ wa Moi Secondary kuria kura ciothe cia gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nakuru Town West cionganagĩrĩrio kuma na mĩhang'o mĩingĩ, maabitha a IEBC magĩthũrima indo ciothe iria cikahũthĩka hĩndĩ ya gĩthurano kĩa president mũthenya wa rũciũ, haha magĩthũrima kĩndũ kĩmwe gwa kĩmwe. Ona kuo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Nakuru Town East thukuru-inĩ wa Afraha Secondary, mĩhang'o yuma o ta ĩyo, indo ciothe iria cikahũthĩka hĩndĩ ya gĩthurano arĩ hamwe na maĩ ma kũnyuo nĩ tũrani cikĩbangwo kũringana na ceceni cia wĩikia wa kura, na thutha ũcio cicoke citwarwo ceceni-inĩ icio na maratathi ma gũikia kura makinya na kũgayanio. Rũhonge-inĩ rwa ũkui, kambuni ya Molo Line Services ndĩnatigwo na thutha kũheana ũtungata wa tũhũ wa gũkua arwaru arĩa marĩ na mawathe na arĩa akũrũ kinya ceceni-inĩ cia gũikĩria kura. Aruti wĩra a kambuni ĩyo makiuga mekĩte ũguo nĩguo gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ aikia kura. Nĩ twĩkĩte ũguo nĩ ũndũ wa mwito wa rais, na tũkona gũtirĩ mũndũ no ũmwe tũngĩenda hingĩrĩrio nja, ũguo nĩ tũrenda kũrũgama na andũ othe. Gũtikagĩa na mũndũ kauga ndahingĩrĩrio nja, mũndũ tonire transport ya kũmũtwara arĩ thibitarĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte twende kũrũgama na kila mtu. Tarĩu niĩ ngakua Memorial Hospital nĩ ũndũ wa andũ akũrũ, andũ arĩa arwaru, kũmatwara kituo-inĩ, wona maikia kura tũgacoka tũkamacokia. Thaa ingĩ onokorwo no hathara, kambuni andũ othe nĩ kwĩrutĩra merutagĩra. Haha chairman witũ nĩ araugire andũ merutĩre tondũ nĩ tũrenda kũheana oro na ithuĩ kĩheo gĩa gũteithania tondũ twĩ mwena-inĩ wa transport. Mwanya na wĩharĩrĩria o ũrĩa wa mũtugo wa kamĩtĩ ya gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC, o hamwe na kũgacĩrithio kwa ũgitĩri gũkũ kaunti ya Nakuru, rĩrĩ no ikinya rĩmwe rĩa kwĩrutĩra gwa kambuni ĩno ya Molo Line Services gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa matehotete nĩ makinyio ceceni-inĩ cia wĩikĩria wa kura, nĩguo onao mahote gũkinyanĩria kĩhoto kĩao kĩa kĩdemokrasia. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Simon Gure.